Irema cia gucinwo na mai mahiũ cirigicĩirie njohero ciĩga cia thiri na ciero cia kairĩtu gaka karĩa tũgwĩta mũkami no ĩndĩ ti rĩtwa rĩako, karĩa aikari a Mwĩhoko Rũirũ marekũĩra gacinirwo nĩ mami wao thutha wako kuga nĩ kanyitĩtwo kĩa hinya nĩ mũrũ wa nyina na mũthuri wahikĩtie nyina wao mwena wa Mũrang'a. Na nĩ thutha wa mwana ũyũ wa nyina Nyakĩo gwĩta nyina akamwĩra ũkawone ũyũ ndarĩ na kũndũ gwa gũthugumĩra. Koguo nyina wa Nyakĩo rĩ akĩenda kũmenya rĩrĩa athire akĩona rĩ akĩrĩ Isalamu kũrĩ wana Kijiji. Rĩrĩa nguũrĩrie nguo rĩ ni nĩ kũrĩra ndarĩrire tondũ ngirigwo mwana ũyũ rĩ acabaivaga atĩa na nĩ atĩa igwekĩkire nĩguo mwana ũyũ rĩ akora institution ĩno. Twahumbũria tũrire mwana ũcio nĩ ahĩte ona gũtirĩ mũndũ warorire rĩa kerĩ tondũ tuonire ahĩte kuma haha nda-inĩ gũcoka gũikũrũka ũguo ona yani mwĩrĩ wake wa thiri ndũngĩonekana. Mami wao ũrĩa ũrekũĩrwo na njĩra nene gũtabania ngero ĩno nĩ etharire thutha wa aikari aya kũmenya thiri ĩno na arerĩkana atigire ciana ciake thukuru cigĩkwo kĩgeranio gĩa kũingĩrio thukuru na ndaigana gũcoka. Rĩrĩa kũrĩ mandĩ rĩrĩa atwarire ciana icio cukuru rĩ ndainũkire na ciana atigire acite Mwĩhoko primary. Koguo mũtumia ũraikara na ciana kairĩtu gake getagwo Nyakĩo rĩ nĩko kaneirwo ciana nĩ mwarimũ ngagĩũka nacio. No nĩ ndatuĩkira gũkua ũcio mũrigo ona kũrĩ ingĩtũra ndĩhotete turaganaga kĩrĩa ndĩ nakĩo. Atũria aya a Mwĩhoko nĩ mahũrĩte riboti gwa borithi na wabici-inĩ cia ciana no ĩndĩ gũtirĩ ikinya rĩtacũkĩtio gĩkĩarĩ kiumia gĩa kerĩ. Ona no ũrigwo kana mũciari ũciarĩte mwana biũ no eke mwana wake gĩko ta kĩu atĩ mwana anyitagwo nginya sehemu ciake nginya ciana gũkũ thutha na mwana oka kwĩra mamu wao ndaratindĩrĩra nĩ gũtherũkia maĩ agacina mwana nĩgetha ahithĩrĩre evidence. Ndĩraiguire ruo rũnene mũno na ndĩreuria kaĩ nyina arĩ mũtumia mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo none mwana wake nĩ agerwo ngero nĩ mũndũ omĩrĩrie gũikara kũu one atĩ kaba we ikare kuo no eherie mwana kuo nginya onake amũgerete ngero. Rĩu marenda ikinya ihiũ rĩa kĩwatho rĩtacũkĩrio arĩa mekũnyitĩkana na mahĩtia. Na hatua no yoerwo mũthuri ũcio tũraigua wanyitaga kairĩtu gaka na mamu wao ona andũ a family tondũ nĩ mamenyire ũrĩa mwana ũyũ ekwo tondũ nĩ tũrakĩigua nĩ atwarĩtwo thibitarĩ. Ithuĩ tũkwenda mamu wa kairĩtu gaka acario kũrĩa arĩ oerwo ikinya nĩ gũtigania ciana na gatiga mwana wĩna thĩna. Nĩ ndeto ciĩna magigi, ndeto cia gũtuanda atĩ mwana ũyũ nĩ ekũnyitwo kĩa hinya agacoka agacinwo na maĩ nĩgetha kũhitha ũira na borithi matitacũkie ikinya o rĩothe ona riboti yahũrwo. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Mwĩhoko Rũirũ na niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ.